Atongoria erĩ a Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mamukiritwo na gikeno ni etĩkia a kanitha wa ATG Ministries taũni-inĩ ya Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui kuria mahumbĩte riri igongona rĩa kwamũra thikabu 10 a kanitha ũyũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ahũthĩrĩte mweke ũyũ kwanĩrĩra ndaracagũra gĩturwa ngwatanĩro-inĩ ĩno na nĩ ekũiganĩra na itua rĩrĩa ĩgũtua, no mũrũgamo wake wa kũnyita Raila Odinga mbaru ndũracenjia. Kumekucha. I want my brother Raila to know whatever formations they come up with, whatever political formations, this is the time for brother Raila to be president of Kenya. And I commend him for resilience, for ability to stand strong. Kalonzo oho nĩ orĩtie arũmĩrĩri ake mwena wa ikamba-inĩ mathũrime wega atongoria arĩa maretha kura nĩguo mathure o arĩa marĩ na mĩtugo na mĩikarĩre mĩrũngĩrĩru. And this time, you know the story in 2013, the story in 2017. This time, by God's grace and help, Kenya is going to be liberated from the corruption we have seen. Yani wizi wa ajabu, wizi. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga atigaire mũingĩ wa gũkũ kĩondo gĩa ciĩranĩro cia ũrĩa aratanya gũkamarehera kĩhonia wona mamũthura gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. We have got big rivers running down here with water taking all the way to the Indian Ocean. The Indian Ocean does not need water. It has insufficient water. Water is required here, on the land here. We will bring water closer to where people live. Odinga augĩte nĩ eharĩirie kũnyitanĩra na kanitha kuona nĩ nyitaga itemi harĩ ũkũria wa bũrũri na ũcio nĩ ũmwe wa mũthingi wa ũtongoria wake. We start by saying, Lord, bless this land of ours. Then we say, just be our shield and defender. That is a God-fearing nation. Thank you. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.